ĩno nĩ gatagati ka 97 ĩrĩa ĩraiyĩtwo kuma tabarĩra-inĩ ya Maai ya Kirimara ĩrĩa yumĩte mwena wa Birigiceni na gũtwara Maai mwena wa Nyangati Mwea, na mĩberethi ĩno ĩranyitĩkanire hwayo nĩ maabitha a borithi a Kĩamatugu ĩkuĩtwo na ngari. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya Maai ya Kirimara Nyangati, gũkoretwo na ũici na ũthũkangia wa mĩberethi ya Maai. Mĩberethi ĩno ĩrakorirwo mwena wa Gukiiri kũrĩa rĩu matigĩtwo matarĩ na Maai. Gũkũ mbiri kũmĩcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũ-raise alarm rĩrĩa maronire atĩ ũtukũ ira nĩ maronire ngari na ĩrarĩ na andũ na Ciiko magĩkĩraga ngari amũnginyagia tabarĩra-inĩ ya Maai ya Gakiki mwena wa Ngari ya mũthĩ wa Jumamothi matũngirio hathara o ta ĩno, ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ James Njoroge Gaku aratarĩria. Ĩrabotire kũra no ngari nĩ maratigire ngari na ngari ĩratigirwo ĩna baibũ na nĩ ĩragĩũkire nginya police station ĩno ya Kĩamũtũgũ. MCA wa Nyangati Kenneth Mwendia augĩte no ciumia igĩrĩ tu thutha wa gavana wa igũrũ kũheana mĩberethi ya Maai mwena ũyũ, ĩndĩ rĩu aikari matigĩtwo magĩtara hathara matarĩ na Maai. Ekari mitũ ma Nyangati kana ekari makoma atĩ mategũkorwo makĩkinyĩrwo nĩ Maai. Koguo tũruga nĩ ũndũ authority ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka investigation nĩyoerere mateno tũramĩboya act fast. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Mũrĩithi Gĩbinga hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Maai mbunge-inĩ Timothy Kariuki, makiuga kũrĩ na andũ marenda gũcokia kaunti ya Kirinyaga thutha. Ndingĩenda kuga no njugire kwĩna andũ mareka economic sabotage na it's a planned na Uici ubangĩtwo kubwa sana tumepata kama kaunti ya Kirinyaga kwa sababu tumepoteza mali ya kitu 2 million na something. Hiyo ni pesa mingi sana na hiyo project ilikuwa isaidie watu wengi. Tabarĩra inya cia kaunti-inĩ ĩno nĩcio ithũkĩtio. Abithaa mũnene ministry-inĩ ya Maai Peter Mũrĩmi akĩũria thirikari gũtũma maabitha a borithi a Maai mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko icio. So far in my office nĩ tũbotete kũrecord 4 ya stealing ya pipes kwĩna Kirinyaga, kwĩna Kirimara, kwĩna Gakiki and Njokei-inĩ na kwĩna the national government water police unit. No tũmoria andũ amatuĩke magũka even the county level nĩgetha matuĩke magũtũtethereria reduce these crimes cia vandalization na stealing of the water infrastructure. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV wa Wanjere.